Akenya aingĩ nĩ marĩ na wagagu wa kũritũha gwa thogora wa mũtũrĩre kuma mweri-inĩ wa mũgwanja wona mathũrima ũrĩa bajeti ĩthugundĩtwo. Kwambatĩra gwa thogora wa maguta nĩ ũndũ ũhutĩtie Akenya hatarĩ gũthutũkania, aingĩ makiuga marĩ na mwĩhoko nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa megũthũrimwo bajeti-inĩ ĩno no nyihanyihio, ona gũtuĩka ataaramu a wonjoria marauga haha nĩho thirikari ĩkũrora ĩkĩongerera magoti. Ya mafuta jameni, mafuta imeongeza sana. Tuko na shida kwa mafuta, hata ukipanda pikipiki distance yenye ulikuwa unalipishwa 50 unaambiwa ni 150. Yaani imekuwa mbaya kabisa sasa, hata uchumi imeharibika. Sisi tuko na mashida mingi sasa. Rĩu gakora ona mĩrehere itũ ya indo kuma kũrĩa tũtũmanaga nĩ ĩrakorwo ĩna goro mũno, tondũ ũrĩa maguta marahaica ma-affectaga kila kĩndũ. Gagakorwo na mwananchi wa kawaida hĩndĩ ciothe nĩ ararĩra indo gũkorwo ciĩna goro. Tarĩu indo ta TV nĩ igĩte goro mũno, thimũ wakora kĩndũ kĩongererekete nginya na ngiri ta 2 kana 3. Sisi ni watu wa taxi, mafuta imeenda juu, ushuru imeenda juu, mkate imeenda juu, chakula imeenda juu, kila kitu imeenda juu saizi. Ahũri biacara marauga nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrĩka makĩria arĩa marutaga indo ciao nja wa bũrũri, tondũ thogora wa kũrehe indo ciao nginyagia kũrĩa mendagĩria nĩ ũratũma mage agũri. Mamenye kana okorwo nĩ ta maguta ushuru ũgwagwe, indo ici mĩrehere yacio igoti rĩkorwo rĩkĩrorwo nĩgetha tũtige kũhinyĩrĩrĩka, na tondũ mwananchi rĩrĩa kĩndũ kĩu kĩragĩa goro, mwananchi wamuongerera bei mbeca icio ndarĩ. Oho kumana na mathĩna marĩa maumanĩte na mũrimũ wa COVID-19, Akenya marahinyĩrĩria gũtikagĩe na igoti rĩkuongererwo makĩria harĩ indo cia kũrĩa, nĩ tondũ ona rĩu ti aingĩ marahota kwĩhũnia. Mahitaji ya mwananchi inazidi kuongezeka, na mahitaji ya mwananchi ikiongeza kuzidika, maisha inakuwa mgumu. Maisha imekaa ngumu, watoto wamefukuzwa, karo hatuna mahali tunakimbilia tu, tunakukimbilia waweza kuangalia, ukaweza kupunguza bei ya chakula na mafuta ya petroli, watu tunahangaika. Tumependa serikali kwa hii budget isaidie sana wale wafugaji, mambo za ukame, upande ya maji, dawa za hizo wafugaji. Andũ ethĩ matitigĩtwo na thutha makiuga marĩ na mwĩhoko nĩ gũgũkorwo na kĩgĩna gĩkũigwo kĩeheri-inĩ gĩa gũteithĩrĩria harĩ gũthondeka mawĩra, o makĩhinyagĩrĩria thirikari ethe njĩra ingĩ cia kuona mbeca cia kũihũrĩrĩria bajeti ĩno handũ ha ngombo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.